Muikarĩte wa kamĩtĩ ĩno ya gĩthurano IEBC Wafula Chebukati akĩarĩria andĩki a mohoro arĩ wikane warutĩire ateti mĩaho-inĩ yothe ya kĩũteti mũkana matigũthagathagia meharĩria ma kamĩtĩ ĩno ma gĩthurano gĩa gũcokerwo. Chebukati akiuga gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũngio IEBC kĩa kũhĩnga ũkinyanĩria wa gĩthurano kĩna ũtheri na waraganu. As the referee, I want to issue a stern warning to the players of this game on all sides that they should stop all attempts to interfere with the process. Failure to do this will result in consequences, as I've made up my mind to uphold the Constitution and the will of the people of Kenya, regardless of threats, intimidation and pressure. Interfere as you have been doing, and we shall get stuck as a country. Chebukati ona agĩtetia ateti ningĩ nĩ atetetie makamishna a kamĩtĩ ĩno na arĩa augĩte maramũhĩnga harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa akoretwo akĩgeria gũkinyanĩria kamĩtĩ-inĩ ĩno. Nĩ makamishna arĩa kũringana nake makoretwo makĩmũtoria kumana na ũingĩ wao hĩndĩ ya gũikia kura makĩregana na mogarũrũku marĩa akoretwo akĩendekithia gũkinyanĩria. As a lawyer, I cannot continue to be pushed by majority commissioners to accept legal opinions that serve partisan interests and are not grounded in the Constitution and the law. In the least, I find this as intellectual dishonesty for which my professional training demands that I abhor. Na rĩrĩ maabitha amwe a kamĩtĩ ĩno makoretwo magĩcukĩrwo gũthoga gĩthurano kĩrĩa gĩateanĩirwo. Chebukati rĩu nĩ amathingatĩte meyeherie wĩra na kwaga kũingĩrĩra wĩra wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathagania gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo. Nĩ gĩthurano kĩrĩa atĩrithĩtie no nginyagia gĩgathaganio tarĩki 26 mweri ũyũ kana kiumia gĩũkĩte. I therefore call on the staff who have been adversely mentioned to step aside to allow this project team to function without interference. We can still salvage the situation if we put our country first. I cannot move forward when presidential candidates refuse to put their personal interests aside and for once serve the country. Na akianĩrĩra ndareheria wĩra mũikarĩri gĩtĩ ũyũ akinyĩrĩirie atĩ ndegwĩtĩkĩra kwĩrĩra bũrũri ũyũ kĩobana kumana na ithurano iria kũrũgamĩrĩra. I know that there are elements who would love nothing more than to hear me announce my resignation at this point. In reality, that will be the easiest thing to do, but we all have to put our country first, and that's why I'm determined to make this country work. Ndũmĩrĩri yake ĩgĩũka mathaa manini tu thutha wa kamishna Roselyn Akombe kwĩyeheria wĩra. Ndũmĩrĩri no ya Chebukati rĩu ĩrekĩra mũkonde njatũkano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka makamishna kamĩtĩ ĩno ya gĩthurano IEBC. Na itigarĩte kiumia kĩmwe tu mbere ya gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo, nganja ya ingĩ nĩ kana makamishna aya nĩmekwaria na mũgambo ũmwe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩu gĩa gũcokerwo. Griff Watera, Inooro TV, rĩtũra kuna Macharia wa Gachuru.